Hello, thengiũ mũno mwĩroreri wa Kate Official, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũikaranĩtie hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ message iria mũratwandĩkĩra, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhũrĩra thimũ na gũtwĩra nĩ kũrĩ ũndũ tũreka, na niĩ ngaigua ndĩ so encouraged nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ndiũkaga haha o ũguo, nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndoka haha, ngamenya nĩ kũrĩ andũ marathikĩrĩria. Ngai amũrathime, no na inyuĩ mũsupportete mũno, mũga subscribe YouTube channel yakwa. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, tondũ nĩ tũthiĩte wega, tũthiĩte wega biũ. Oro rĩu tũraugaga tũkinye 7,000, rĩu nĩ tũkinyĩte 8 na tũkahĩtũkia biũ. Rekei tũthiĩ na mbere nĩgetha tũkamenyaga hĩndĩ ĩrĩa twarehe video njerũ. Na we wĩ hau ũta subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra tu gũ-subscribe, ũhutie kanyamũ kau kairũ wa subscribe, nĩ ũrĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa tuoka. Nake Ngai agwĩke wega, no nake agũtũmanĩre kũrĩa ũngĩenda onawe ũsupportwo nĩ mũndũ. Ngai agũteithie nawe nĩ ũgũsupportwo nĩ mũndũ ũngĩ. Oho ngakũririkania ũhoro wa dinner itũ ya mweri 11, pre-Valentines dinner, ĩgakorwo ĩ harĩa Blue Springs Hotel mweri 11 wa kerĩ. Na tondũ nĩ mweri wa wendo, marĩhi nĩ ciringi 1,500. No tondũ wa gũkorwo nĩ mweri wa kwendana, andũ 100 a mbere makarĩha ciringi 1,000 tu. Na nĩ tũthiĩte mũno, tũthiĩte mũno. Ndũgaikare hau atĩ wĩcirĩtie nĩ ũgũkorerera, tondũ wagĩtinĩrio makia 100 yakinya hau noho tũgũtinĩria, na arĩa angĩ makĩrĩhe 1,500. Koguo wĩhĩke, nĩ tondũ nĩ first come first served, na arĩa megũkĩrĩha mbere nĩo megũgĩkorwo makĩrĩha ciringi 1,000. Na ngakũririkania dress code nĩ red and white for ladies na a touch of red and black for men. Na tũgakorwo twĩ single ladies kana single mothers, arĩa rĩu tũracenjeirie rĩtwa, tũrameta able mothers, able mothers. Nĩ tũgakorwo na widows, na nĩ tũgakorwo na athuri arĩa the single men kana single fathers, na nĩ tũgakorwo na ona athuri arĩa makuĩrĩirwo, nĩo widowers. Koguo Ngai witũ amũteithie, na nĩ ndamũnyita ũgeni officially mweri 11 harĩa Blue Springs Hotel. Tũgakorwo na andũ aingĩ, andũ a gũtwarĩria, andũ a gũka gũtũbundithia nginya maũndũ ma mbeca, na ona twathiĩ ũguo tũmenye nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo na ũigĩrĩrĩki o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩra na kĩndũ gitũ. Koguo we are going to be empowered, tondũ mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩake nĩ ahekaga gĩtĩo. Koguo Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũka mweri 11 harĩa Blue Springs Hotel, Thika Road. Na ngakũririkania o rĩngĩ nĩ pre-Valentines dinner ĩrĩa ĩgakorwo hau Blue Springs Hotel, na marĩhi nĩ 1,500, na ũrĩa ũgũkĩrĩha na ihenya, andũ 100 mbere magagĩkorwo makĩrĩha ciringi 1,000. Ngai akũrathime. Na oho ngacoka ngakũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa mwega, mũkawa mwĩhũranĩri wĩtagwo Sahara West, wĩ gũkũ mwena wa bypass ũtanakinya harĩa Rwaka. Nĩo matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo twĩ haha. Ũngĩenda handũ ha gũkoma, ũngĩenda handũ ha kũgĩa na mũcemanio, ũngĩenda handũ ha kũrehe ciana ciaku ithake, kana handũ ũngĩenda o gũgĩũka kũhurũka, mũkawa wa Sahara West Park nĩho ũngĩũka wĩgĩre na service njega na wĩgĩre na kahinda kega mũno gaku ga gũkorwo ũkĩhurũka ona ũgĩtuĩka entertained. Na rĩu wanyona ũkamenya nĩ ndoka ona video ĩngĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrutwo maũndũ ma Ngai, tũhote gũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa matiganĩte matwohirwo tũkĩohwo nĩ ndini. No rĩu rĩ, nĩ kũgĩte na Ngai nĩ atũteithĩtie tũkagĩa na andũ a gũtuohora, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na maandĩko, na tũgathiĩ na mbere na kũmenya atĩ maũndũ marĩa twendeirio kana marĩa twareheirwo megiĩ Jesu, megiĩ maandĩko rĩ, mahana atĩa. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na mũndũ ũgwĩtwo Bwana Ruco. Thengio nĩ tondũ wa gũcoka Nĩ ngatho o mũno. rĩngĩ. Nĩ Wĩ ngatho. thayũ? Niĩ ndĩ thayũ. Na ndinoka na Bwana Ruco peke yake, nĩ ndoka na mũrata ũngĩ witũ haha o nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa maandĩko. Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno. Ĩ. Mũno Nĩ ndakena makĩria. nĩ gũkuona. Wai, ndakena mũno. Rĩu ndĩrenda kwamba kũreka mũgeithie eroreri aya. Gũkũ gwĩtagwo gwa Kate Ginger Official, na nĩ andũ a bata, nĩ matũthikagĩrĩria, nĩ matũheaga support. Ngwenda koguo rĩ, ngwenda mwambe mũmageithie, mũmere inyuĩ mwĩya, tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ ndĩrambĩrĩra Ĩ. Kana nũ? Ĩ. Mwĩroreri, wĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ. Ũyũ nĩ Ruco ũrĩa ũmwe mwĩkĩrani wa nguraro na ndemaga na kanua ti rũhiũ. Nĩ ndakinyia hau. Ĩ, icio nĩcio ngeithi. Ĩ, to makĩ nĩ nĩ tũthiangĩte nao. Karibu sana. Ah, thank you Ĩ, nĩ mũno. ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Na ndũnoka wĩ wiki ũmũthĩ, nĩ watũrehera mũrata. Hena mũrata twĩ nake haha. Ĩ. Ndũkĩgeithie andũ aya. Tũteithanagia gũtema. Ĩ. Ĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Karĩithi wa Njenga. Na wĩra ũrĩa ndutaga Ĩĩ. nĩ wa kũmomora nĩgetha twake. Amen. Tondũ gũtingĩgĩakwo mwako-inĩ wene. Ĩĩ. Oh, warĩki. Ũkuga atĩ Ĩĩ, kũrĩkia rĩu nĩ ũguo. Ah, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka. Na niĩ hakwa personally nĩ ndutĩkĩte na nĩ menyete maandĩko better than the way Nĩguo. ndĩramamenyete. Nĩguo. Ngahota gũkũrana Jesu nũ, Ehe. ngahota gũkũrana maandĩko kũringana na ũrĩa matariĩ, na nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrauga atĩrĩrĩ, it is revival time. Nĩguo. No gũtingĩkorwo kwĩna revival tũtekwamba kũmenya revival nĩ ndũ na ĩrarehwo nũ na nĩkĩ gĩatũma Na gũke na nĩkĩ? revival, tondũ kiugo revive nĩ kĩndũ, nĩ kĩndũ kĩragĩta ta Gũkĩria. gĩakua Nĩ ta kana gĩakuĩte, gĩtoro. nĩ ta gĩakuĩte, Ĩĩ, rĩu nĩ gĩkĩriũkio. gũkĩrio kĩrokĩrio Kĩraheo rĩngĩ. muoyo rĩngĩ. Ĩĩ, kĩraheo muoyo rĩngĩ. Rĩu no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩakuĩte rĩ, kana kĩndũ gĩkĩ kĩrakomete rĩ, nĩkĩ nĩgetha kĩheo muoyo rĩngĩ, na muoyo ũyũ kĩraheo rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩo gĩtũmĩte tũke mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkwenda twarie hau? Rĩu niĩ ona andũ aya manjũrĩtie ciũria nyingĩ mũno, na nĩ harĩ kĩũria manjũrĩtie na nĩ tũra-engage-ire mũno nao. Kĩũria kĩa rĩrĩ, tondũ nĩ ngwenda gũkĩmenya ona niĩ tondũ ndĩ mũtumia. Maranjĩrire mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mapambo. Mapambo rĩ nĩ indo ta mindira ici twĩkĩraga, nĩ indo ta mĩgathĩ ĩno twĩkĩraga, nĩ indo ta mbete ici twĩkĩraga, na tũragiu mũno. Niĩ nginya ndĩramahe maandĩko ma ibuku rĩa Ezekiel 16, harĩa Jesu arauga, harĩa maandĩko marauga atĩ niĩ ndikuga nĩ Jesu, Nĩ Ezekiel. tondũ nĩ ndĩramenyire nĩ kũrĩ Jesu wa gũka, na Jesu ũrĩa we maandĩko, Jesu gatũrũme ka Ngai. Rĩu rĩ, tũragiu he handũ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Ezekiel 16, nĩ Ngai mũrakaru akĩarĩria Jerusalemu. Akamwĩra we rĩrĩa wagimarire watuĩka mũirĩtu, waruta nyondo hau, nĩho ndamenyeire Jerusalemu nĩ mũirĩtu. Waruta nyondo ndokire ngĩgwĩkĩra bangiri cia maniũrũ, ngĩgwĩkĩra beti icũhĩ cia goro. Rĩu rĩ, macio ti mapambo, koguo ndĩramaheire maandĩko mau. Wini, weka atĩa? Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, eka atĩa? Wagimara. Koguo nĩ agimara, he ũndũ areka, ti gũka aingĩrĩte. Ĩ, ti gũka aingĩrĩte. Ti gũka ahumbĩtwo. Ĩ, ti gũka ahumbĩtwo. Tiga kenge. Tiga kenge. Ĩ, Nĩ tondũ hau agimara. mbere rĩ, no menye Ngai akĩaria hau arĩ mũrakaru. Arĩ mũrakaru tondũ mũndũ ũyũ rĩu aramũtarĩra nginya mbarĩ cianyu nĩ irĩkũ, na akamwĩra nginya ũrĩa Na akaigua waciarirwo. ndakũrutire Misiri. Ndakũrutire. Handũ watetwo. Ĩ, nginya Ngiũka ndwathambĩtio na ngĩgũthambia. cumbĩ. Ngiũka ngĩgũthambia. Nginya ndwahumbĩrĩtwo. Ĩ, ngiũka ngĩgũthambia. Ĩ. Ngĩkũhumba rĩu mapambo macio. Ĩngĩ, waneneha rĩ, nĩwanyita arambĩrĩria gakenge karĩa gatetwo, agakorire gagĩtukuyania thakame-inĩ ya gũciarwo, koguo gateagwo gakue. Nĩguo. Ngĩgũtwara, ngĩgũtwara, waneneha rĩ, ngĩkũhumba mapambo macio mothe. No Ngai ona ndararia ũhoro wa hau mũno, arenda kuonania atĩrĩrĩ, nĩ mũrakaru, ndarĩkia gũkũhumba wathire mapambo mau makwa rĩ, ũgĩthi kwagana namo. Ũguo nĩguo. Na matiarĩ na thĩna mapambo. Ĩ, waganu rĩ, Nĩguo woka oka kwagana. Oka kwagana Nĩguo arehe na thĩna. agana enamo. Rĩu rĩ, Rĩu tondũ twakĩhana- rĩmwe nĩ tuoyaga kĩrĩkanĩro o gacunjĩ gacunjĩ rĩ, Nĩguo. Ta tũtarĩrie na mũtũtarĩrie hamwe na mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, kana gũkorwo ndĩpambĩte ndĩthakarĩtie, tondũ nĩ tũiguaga wega hĩndĩ ĩrĩa twethakaria, tũkehaka ũguo kaponda, tũngĩ tũnyamũ tũngĩ ta rĩu ndĩhakaga twa maitho ũguo, ndabucabucia ngaigua wega. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, kana mũtũbundithie nĩ atĩa ũguo, kana Nĩ wega. Ĩ. Nyambĩrĩre nĩgetha brother ũyũ athiĩ na mbere. Ĩ. Wa mbere, nũ rĩandĩko rĩuga nũ gũpamba ũngĩ, nĩ ũgwĩpamba kana ũgũpambwo nĩ Ngai? Ũgũpambwo nĩ Ngai. Koguo atĩrĩrĩ, nĩ Ngai akũhe ũthaka, tiga wa maigĩrĩra. Tiguo thaa ici ũguo atĩ mũndũ atĩ no ethambe ũthiũ akinya nyũmba ũgwethete mũirĩtu mũthaka mũno, Ũgwethe. na ndũkauge atĩ ĩhĩ, na ndirĩ na ũru. Ĩ, nĩ ndĩrona. Nĩ ũhoro. Ndirĩ na ũru. Nĩ ũhoro. Ĩĩ. Ũkaga Agĩkinya nyũmba. Ũkaga mũirĩtu mũtumia ũrĩa muma nake Sahara. Ti Sahara. Sahara gatĩ. Ndĩ ta rĩu githĩ tũtirĩ nawe haha mũkawa-inĩ ũyũ wa Sahara West Park. Na mũndũ angĩenda kũbuku Nĩ ahũraga thimũ mbere. Auga anahũra 0722 202 614. Cokera namba ĩyo. 0722 202 614. Ĩyo nĩyo namba ndũnaheana, nĩkĩo ndaheana. Ndikũmĩheanĩte. Rĩu rĩ- Nĩyo namba ũngĩenda kũbuku mũkawa ũyũ wa Sahara West Park, nĩyo ũngĩbuku nayo. Thank you. Rĩu rĩ, koguo mwene ĩ mwene yani ũgathiĩ agethamba ũkamwaga gũkũ thutha ũguo ĩ. Akarũa. Atĩrĩrĩ. Akahũa. Ũkarigwo karĩ mwanake ũkire nake nyũmba. Gũkahũcũka. No hau nĩwe wĩkire ũguo. Nĩwe wĩkire atĩa? Nĩwe wĩkire ũguo. We nĩwe ũgwĩkĩrĩte, no rĩu harĩa Ngai ĩ nĩ ũigua nĩwe ũreka ũguo na akauga wambe ũkũre. Gũkũra gũkũ ĩ nĩ kũneneha o wĩ mũnene, nĩkuo ararĩrĩria harĩa thĩinĩ wa maandĩko atĩ waneneha ũmenye atĩrĩrĩ, rĩu nĩ rũgendo rwa kuma Misiri. Misiri kũrĩa ũguo ĩ arĩ ndũrĩrĩ-inĩ, arĩ mũte, ndarĩ mĩtugo, kana tiguo? Nĩguo, tondũ ndarĩ mĩtugo. Haha nĩ hagwĩtwo nyondo. Nyondo ici cia Jerusalemu ciarĩ kĩ? Tondũ andũ mekwanjia gwĩciria atĩ nĩ kairĩtu karerwo kagĩa na nyondo. Ũira wa mona noguo twĩciragia, tondũ rĩmwe No tuonaga maandĩko nyondo ici nĩ literally. kĩ? Nyondo ĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrutani wa gũbundithia arĩa angĩ. Isiraeli ĩgĩtuĩka kĩongithia kĩa ndũrĩrĩ. Nĩ arĩreraga. Atĩ nĩyo rĩreraga arĩa angĩ. Atĩ tũrabatara kaũndũ ka Ngai, tũgũkaruta kũ? Jerusalemu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatuĩka aigi ũhoro wa Ngai, koguo nĩ inyuĩ mwongithagia kĩ? Nĩguo. Iria rĩrĩa rĩa kũrera ciana rĩ, Rĩrauma kũ? imenye Ngai rĩ, nĩ Isiraeli wĩnarĩo, nĩ Jerusalemu wĩnarĩo. Nĩkĩo merwo atĩ ndakũrerire nginya nyondo ikĩ wagĩa nyondo rĩ, wakinya atĩ no ũrere rĩ, nĩrĩo worire. Oh, Ngai. Haha watuĩka atĩ rĩu no wĩhokerwo kũrera rĩ, koguo ndarora atoĩ. Ũnyite nĩkĩo. Arora. Arora oĩ. Tondũ nĩ agĩa kĩ? Tondũ nĩ Nyondo. mũrere akaigana. Nĩ arerwo igana. Atuĩka wa kũrera. Rĩu no arere angĩ. No aciare na arere. Already nĩ arerwo, nĩ arerwo nĩ Ngai aigana, rĩu ũndũ angĩrera angĩ, yani nĩ Ũndũ Ngai angĩmwĩhokera nĩ kũrera angĩ. atirithio, nĩ atirithio irĩra-inĩ ciothe cia Ngai. Rĩu no arũgame aheane irĩra irĩkũ? Oh God. No rĩrĩa akinya atĩ no arũgame aheane irĩra ĩ, athiĩ mwena Arege nyũmba. athiĩ Babeli. Rĩu na irĩra ici ndekũheana. Koguo ona waganu ũyũ ũrario nĩ kĩrĩkanĩro rĩ, ti waganu literally atĩ athiĩ gũkoma na arũme angĩ. Ũyũ akiri rĩu Waganu wa gũkoma na arũme angĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ Kũrĩ kũrĩ irĩra. ngai ingĩ. Kana kana Kũrĩ kana irĩra irĩra ingĩ. ingĩ. Kana kũrĩ irĩra ingĩ, tondũ Ngai nĩwe uma mũthuri wa Isiraeli. Ĩtiguo Ngai oigaga atĩ niĩ ndakwĩoire, ngĩkũthondeka, ngĩkũhikia, ngĩgũtua mũka wakwa, no we ũgĩthiĩ kũhũra maraya. Koguo agĩthiĩ kwĩ ngai ingĩ. Nĩ kuga Isiraeli othe mahũraga ũmaraya. Nĩ kuma maumire magĩthiĩ Nĩ kuma ngai maumire ingĩ. Magĩtiga kĩrĩra kĩrĩa maheirwo, magĩthiĩ he kĩngĩ. Wow. Ngiuga nĩwanyita. Rĩu rĩ, korwo nĩ Ngai kwanja ũrakũpamba ĩ, nĩ wambe ũkũre na he ũndũ ingĩtarĩria. Tũtikũngũagĩra, ndũngĩkũngũĩra wĩ kĩeha-inĩ, ndũngĩkũngũĩra wĩ njera, ndũngĩkũngũĩra wĩ mĩgwate. Already maũndũ maya mothe nĩguo tũhana thaa ici, twĩ mĩgwate, twĩ njera, twĩ ũkombo-inĩ wa thirikari ya kĩroma. Tũtingĩkũngũĩra rĩu ĩ, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ, tondũ tũtingĩkũngũĩra kũringana na mĩtaratara ya Ngai, ndũngĩgwĩka atĩa? Ndũngĩkũngũĩra. Nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ, tondũ tũtingĩkũngũĩra ĩ, we nĩwe ũregemia, nĩkĩo Ti Ngai ũrakũgemia. Nĩkĩo mũirĩtu arekĩra thutha, tondũ atĩrĩrĩ, korwo nĩ Ngai ũkũmũpambaga ĩ, thutha ũcio angĩkĩrire wa plastic kana angĩrĩ naguo Ona arĩ original. onaguo. Angiuma na wa Ngai, angiuma na ũrĩa wa kũhumbwo nĩ Ngai. O ũrĩa Ngai amũmbĩte. Ũrĩa koguo gũtirĩ kĩndũ ũgũbataraga kũigĩrĩra, already wĩ mũthaka. Kwa mũhiano, andũ aya megwĩtwo Danieli nĩ marĩire irio cia mũgũnda, makĩaga kũrĩa nyama ta andũ a mũthamaki aya magĩcoka gũthimwo andũ arĩa mena hinya ĩ, kũrĩ nginya arĩkũ? A mboga na arĩa marĩ athaka actually. Tondũ Ngai Nĩ a nĩ Danieli. apambire. Ngai rĩu nĩwe wamapambire, akĩmahe hinya. Ndigana wanyita. Rĩu hau nĩ gũpambwo nĩ Ngai. Rĩu ithuĩ tũraga ũhoro ũcio wa kĩmerera, tũkaga ũhoro ũcio wa Ngai, tũkenjipamba ithuĩ enyewe. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Plus rĩu kwĩgemia ũhoro wĩgiĩ icũhĩ, kĩndũ kĩa mbere ndũbatiĩ gũtũrĩra gũtũ. Indo iria ciothe ciĩkĩragwo ciakoragwo ci ndũrĩre. Aca. Ciakoragwo atĩa? Nĩ kũigĩrĩra. Na nĩkĩo ciĩtagwo hangi. Hangi nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhang'a. Hangi na Gĩkũyũ. Hangi. Ciohagĩrĩrwo mũkanda igacurio haha. Ĩĩ. No rĩu ũtũrĩte gũtũ hau nĩho thĩna ũrokĩra. Ini kaũndũ koyagwo gagatwistwo hani. Arabu indo ici ciothe igĩthondekwo ĩ thaa ici itirathondekwo na mũbango mwega. Irathondekwo na mũbango mũru. Na buratha ũyũ ĩ nĩ arutanaga ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ. Koguo kiugo kĩngĩkũgia gĩa Gĩkũyũ ndũkaigue thĩna kũmũria. Hangi nĩ ndũ? Kana meaning ya hangi? Nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩrahang'wo. Kũhang'ahang'a. Nĩ kiumĩte kiugo rĩrĩ, aca kiumĩte kiugo gĩa Gĩkũyũ huang'a. Huang'a nĩ kĩ? Huang'a nĩ kĩndũ kĩhana ũũ, handũ ũngĩhocia kĩndũ. Kuo nĩ kũhocia ihocetio. Nĩcio mindira. Mindira ona ti Gĩkũyũ. Gĩkũyũ rĩu ici twĩkĩraga ciĩtagwo hangi. Gĩkũyũ gũtiarĩ nyamũ ta ici mũtũraga gũkũ. Ti gũtũra ti gũtũra, ndũbatiĩ gũtũra, ũbatiĩ kũhangi. Jehova. Nanyita. No rĩu thaa ici ũguo ĩ koguo ĩ ithuĩ tũtete ũthaka tũkarutwo ũthaka witũ. Tũgeka atĩa? Tũkanjia gwetha. Ũthaka ũcio ĩ nĩ ũkuona ta ũngĩringana na ũrĩa Ngai angĩtũhe. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkinyũkĩtie ũguo ya ĩgiĩ tondũ harĩa mũtumia ũyũ ũrarĩrio haha Jerusalemu ĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrutwo Misiri gũka ahetwo mĩtaratara yothe ya watho na he indo nyingĩ mũno tũngĩcirĩa citũthũkie. Kwa mũhiano buratha ũhoro wĩgiĩ kũrĩa matumbĩ atĩ ũgakorwo nĩ wauma thundo ĩ kana nĩ ũrĩire kĩndũ wauma thundo ĩ nĩ Ngai. Ngai agĩkũmbĩria ũrĩa indo icio. Rĩu warĩa matumbĩ wauma thundo nĩ mahĩtia. Tiwe wĩna mahĩtia nĩ kuga mahĩtia merĩrĩ he handũ ũrĩte njĩra tondũ mabatiĩ ũrĩa makwagĩrĩre. Ya Ngai. Ĩni. Koguo mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na allergy. Tiga ti allergy gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrwara nginya homa. Nĩkĩ? Tondũ mũrerwo harĩa kĩanjĩrĩria atĩ mũgĩkarũmĩrĩra ici cia watho ũyũ rĩ maũndũ marĩa mothe ndahũrire Misiri namo rĩ inyuĩ ndikamũhũra nĩ ngetwo Jehova Ngai ũrĩa ũmũhonetie kana ũrĩa ũmũhonagia kuga atĩa nĩ mũkarwara. Mũtikarwara no ta rĩu tũngĩthiĩ thĩinĩ wa maandĩko tũthome I think ni Ezekiel 47:12. Ndiraririkana kana nĩ Ezekiel 47 kana nĩ Ezekiel cigana no nĩ harĩa handũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ nayo mĩtĩ ĩno rĩ mĩtĩ ĩno na matunda maya rĩ nĩ mũkamahũthĩraga makamũhonia mĩtĩ. Nĩ kwĩrĩtwo ũguo tondũ wa rĩrĩ kũrerwo atĩrĩrĩ atĩ nao nĩ makarĩa mũtĩ wa muoyo na matigacoka kũrwara rĩngĩ. Mũtĩ wa muoyo nĩ kĩ? Nĩ maathani ma Ngai. Arabu. Nĩguo. Komenyire. Ĩni. Rĩu nĩmenyete tondũ rĩrĩ githĩ ndũrathiĩ ũkĩbundithagia Jesu nũ na maandĩko makauga atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra mĩtũnda ya Jesu Kristo koguo nĩ kũhĩtũkĩra maathani ma Jesu rĩ maathani na nĩwe ũhoro kũhĩtũkĩra na kũhũrwo kũrĩa Jesu ahũrirwo rĩ na ithuĩ nĩ twagĩire na kũhona. Koguo maathani ma Ngai me thĩinĩ witũ na nĩwe Jesu Kristo tũtingĩrwara. Na rĩu ĩ ndĩ sawa? Ĩ nĩguo. Ndĩ sawa. Itunda rĩrĩa rĩarĩ gatagatĩ rĩtiarĩ na thĩna o wothe. Thĩna warĩ tondũ watho nĩ ũgirĩtie. Rĩarĩ itunda rĩa kawaida. Ona marĩa matagĩkuire. Rĩtiarĩ na thĩna. Matiakuire hau nĩ marwarire. Rĩarĩ rĩigĩrĩre rĩathani igũrũ warĩo. Mũtĩ ũcio. Na rĩathani rĩ nĩ Jesu. Rĩkauga ndũkarĩe rĩa rĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩa rĩ nĩ ũgacoka gũkua. Na nĩkĩo tũkuaga. Na rĩu githĩ matiakĩrĩire Jesu. Ĩhĩ akĩrĩ maita merĩ Jesu akĩrĩ o kũrumaga na nĩyo kũrumaga na nĩyo kũrathimaga. Akĩrĩ na mĩena ĩrĩ. Mũtĩ ũyũ marĩire rĩ wĩtirwo mũtĩ wa kĩ? Wa muoyo. Wa ũmenyo. Wa kũmenya wega na ũru. Nĩguo. Na nĩ mekwĩrĩtwo matikarĩe. Koguo kũrĩa nĩ gĩkuũ. Koguo rĩ kũrĩa nĩkuo gwatũmire kũrĩa nĩkuo gwatũmire makue. Nĩ no ti itunda rĩarĩ na mũrimũ. Makua tondũ nĩ mehia. Nĩ maga kũrũmĩrĩra watho. Mangĩetĩkĩrĩtio marĩrĩage rĩ matingĩakuire. Nĩ watho mauna. Nĩ watho mauna. Watho ũcio watũma makuage. Kwa mũhiano ona mũtumia wa Loti ĩndehũgũra. Ũmũthĩ ingĩhũgũra hena thĩna? Aca. No ehũgũrire tu agĩkua. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kwarĩ na watho. Umai na mũtikehũgũre. Ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ hau marĩ wambate ume Sodomu wambate wĩhũgũre ũtangĩgĩkua ũtangĩgĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Tondũ we ndwĩkĩrĩirwo watho ũcio. Ũtakĩrĩ ho ũmũthĩ. We ũtagĩkanĩtio. No we tondũ arĩ mũkanie hũgũra arĩa atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Wow. Rĩu rĩ mapambo rĩ mapambo rĩ thĩinĩ wa maandĩko rĩ nĩ hatũngĩthiĩ maandĩko-inĩ nĩ ũndũ wa mapambo. Rĩu nĩ rĩandĩko rĩmwe na nĩ rĩa kuonania mũndũ nĩ ehumbaga nĩ epambaga. Nwanyita no naigua he ũndũ mũnene ũrabatara. Ta rĩu twaragia tũkauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ no ũbuate injiri ũtoĩ watho injiri ya Jesu nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩjipamba ũtambĩte kũgera mĩtaratara-inĩ nĩ ta mũndũ ũbuataga injiri ya na ndoĩ watho. Rĩu no wa maheni. Rĩu ĩyo nĩyo ndĩrenda rĩu mũtũbundithie based on that topic. Based on that topic nĩ ũndũ nĩgetha tũtikanaigue twĩ guilty nĩ ũndũ wa mapambo na tũtikaigue twĩ guilty rĩngĩ kana mũndũ ndakanorie kĩũria kĩa mapambo rĩngĩ tondũ nĩ njũrĩtio kĩũria gĩkĩ na ti mũndũ ũmwe na ti andũ erĩ. Rĩu ngwendaga mũtũthomithie tu ũndũ wĩgiĩ mapambo biblically. Ĩĩ na harĩ ũndũ ũgweteirwo werwo kwĩ hĩndĩ mũndũ atangĩgemia na wagweterwo maũndũ matatũ na hena wa kana ũtanagwetwo twĩ hĩndĩ ya gĩkuũ. Gũkuĩtwo rĩ mũciĩ kwanyu gũkuĩtwo rĩ mũndũ no egemie? Aca tondũ nĩ ihinda rĩa macakaya. Na nĩ twĩ ihinda-inĩ rĩu. Atĩa? Andũ maragĩkuo na rĩu. Koguo thamaki ũrĩa ũkaga kweheria gĩkuũ rĩ ndũrĩ ũragĩa. Koguo nĩ gũcakaya tũracakaya. Mũndũ wĩ thĩinĩ wa macakaya rĩ nĩ mathaga make ma kwĩgemia teaga. Ririkana Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kwĩra Musa mahoe Ngai atwarane nao rĩ maigire kĩthĩ mathaga mao ma kwĩgemia. Koguo Ngai ndamagirĩtie kwĩgemia. Tutatoa mapambo yetu. Ona ndamerĩte mũtikegemie. Thĩna ũroka atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ mũndũ aregemia nĩkĩ? Ahane wega tondũ ndahana wega. Ĩtikĩo gĩtũmi. Mũndũ araigua atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũirũ mũno akahaka kĩndũ oneke mwerũ. Ũngĩ nake akaigua niĩ ndĩ mwerũ mũno akahaka kĩndũ oneke mwe. Nĩ ndurĩte mũno kĩhekaga bonda. Nĩ ndarura mũno kwa mũhiano. Nĩ wona? Kwĩ mũndũ ũgũthiĩ aigue magego maya makwa matirangenia. Athi magego marĩa mahangĩrwo mabati. Nĩgetha athamie kanua rĩ mũndũ akona nĩ rĩahenia. Ũngĩ akaigua maitho maya make rĩ kagũrũri gaka tondũ nĩ kairũ gatiramũkenia agathiĩ agathecwo ka mburu. Mũndũ ũcio akorwo akona tarĩ kanyau. Koguo kĩrĩa kĩratũma twĩgemie nĩkĩ? Nĩ Ngai tũraruta mahĩtia. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Koguo kĩrĩa kĩratũma twĩgemie mũno rĩ nĩ kũruta Ngai mahĩtia. Mũndũ wĩ watho-inĩ egemagia nĩ gũkenerera Ngai. Egemagia nĩ kuona wega na ũnene wa Ngai ũrĩa amwĩkĩ amwĩkĩire. Nĩkĩo mũndũ ũcio gwĩkĩra gĩcũhĩ. Icũhĩ iria mekĩraga rĩ nĩ ciakoragwo ciandĩkĩtwo maathani nĩgetha rĩrĩa gũkĩrora ũguo rĩ ndarona ũgemu wa gĩcũhĩ kĩrĩa arona rĩathani rĩrĩa. Na nĩho waiguire atĩ merwo nĩ meyohagĩrĩra tũnyamũ. Kwĩ nyamũ mohaga moko na ingĩ mohagĩrĩra kwĩ meciĩtaga tefilin. Ciana tarĩ tefilin. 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 Kĩhebrania. Ĩĩ. Nĩ gathandũkũ gathondekagwo ũkoherera guoko-inĩ. Haha ũguo gathandũkũ kau rĩ gakorwo kena kanyamũ wĩkĩrĩte maandĩko. Na ti maandĩko maya andũ mendete gũthoma nĩ ũkũrathimwo nĩ ũgũthiĩ aca kandĩkĩtwo watho wa Ngai. Ndũgeke. Ndũgeke ririkanaga. Yani gaikarĩte hau gakũririkanagia. Gakũririkanagia. Rĩu wathiĩ gwĩka nĩ ũrakona. Ona ti wathiĩ gwĩka nĩ ũkenagĩre atĩ wĩ mwathe ũguo. Tondũ ndũbatiĩ atĩ ngũthiaga kũiya ĩ ndaririkana nĩ nganĩtio kũiya ndatiga. We wĩ mwĩhia tayari. Tondũ hau nĩho injiri ĩrĩ. Na kanyamũ rĩrĩ kanyamũ gaka ũguo wohagĩrĩra ĩ haha nĩho haroka tondũ andũ nĩ mataũraga ũru. Haha nĩho haroka kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa kuga rĩu ti tũtũ tũrĩkĩraga tũkũheo roho. Tondũ andũ nĩ mataũraga ũru makauga atĩrĩrĩ nĩ watho wacenjirie no mene Ngai augĩte atĩ rĩu mũtikandĩkaga rĩu mahiga-inĩ ngamwandĩka ngoro. No nĩ the same watho ũrĩa no andũ mataũraga. Na wandĩkwo ngoro-inĩ atĩa Ruco? Wandĩkwo ngoro-inĩ ũguo ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ, ti atĩ ngũthiaga kũiya ndericũkĩrwo njĩra tondũ ndĩna watho. Wandĩkwo ngoro-inĩ atĩ nginya ndĩ toro ndingĩrota ngĩiya. Atĩ ndĩ toro ndingĩrota na mũka wene. Rĩu ngũkwenda gũkũria atĩrĩrĩ, meciria-inĩ maku tondũ wa kũrũmĩrĩra watho ũyũ rĩ, tondũ wa kũrũmĩrĩra maathani maya ma Ngai rĩ, nginya meciria-inĩ maku nĩ mabutĩtwo mehia. Nĩ mabutĩtwo kwaga. Rĩu gũbutwo, no na gũbutwo kũu kwa mehia meciria-inĩ nĩyo injiri ya Jesu. Ĩyo nĩyo injiri ya Jesu. No watho ũrauga ũbutwo mwĩrĩ-inĩ. Nyita wega, watho ũraria ũhoro wĩgiĩ gũbutwo mwĩrĩ-inĩ mehia. No injiri ya Jesu ĩrauga nginya hakiri-inĩ ũbu. Na nĩ mwĩrĩ-inĩ atĩa? He handũ nĩ Johana wandĩkĩte kana nĩ Petero kana nũ atĩ nĩ gũtuka ngũtuka mwĩrĩ wakwa. Mararia ũhoro wa kwagana. Kana mũndũ ũtarĩ nĩ Paũlũ, kana mũndũ ũtarĩ na mũtumia, kana mũndũ nĩgetha ndũgatharie. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ gũtuka ngũtuka mwĩrĩ wakwa. Koguo atanamba gũtuka mwĩrĩ wake agĩrĩirwo nĩ gũtuka meciria make. Ndũĩ rĩu rĩ. Tondũ waganu wambagĩrĩria meciria-inĩ. Mũndũ ũyũ ũratuka mwĩrĩ rĩ, arakwĩra nĩ arenda gwĩka, no kabatire nyũmba ndakaume nja tondũ nĩ egwĩka. No rĩu naguo nayo injiri ĩroiga atĩrĩ atĩ wamuona na meciria matirĩ kũu. Atĩ ndona mũirĩtu mũthaka ahĩtũka rĩ, ngona ũnene wa Ngai nĩ maũmbi wa Ngai nĩ mwega. Niĩ ndirona mũndũ wa kuoya. No ngĩona wa kuoya nĩ unĩte injiri. Ti ũru atĩ mũnyone mũndũ mũthaka agĩthiĩ, no ndikamuone ndĩmwĩrirĩrie. Njanjie kũhũra ithabu. Na mũndũ ũcio wa gasikati kau. Na mũndũ ũcio ũratuka rĩ, nĩwe ũrona akamba akĩriria agacoka akenyitia. Ona ũndũ nderirĩria ndikũmwarĩria. Kũu nĩkuo gũtuka. No menye atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ matukanagio. Ũbatiĩ kwamba gũthera mwĩrĩ, ũcoke ũthere meciria. Nĩkĩ? Njũrie nĩkĩ? Meciria magĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kana mwĩrĩ. Reke tũmenye. Rĩrĩa ngũkwĩra ndũkaiye, rĩathani rĩu rĩ thĩinĩ wakwa kana rĩ thĩinĩ waku? Rĩ thĩinĩ waku. Koguo we ndũrĩ ho rĩathani-inĩ rĩu rĩ thĩinĩ wakwa. Ngakwĩra ndũkaiye. Kĩndũ kĩa mbere ũkamba ũga stop kũiya. No ti kũiya waremwo. Ĩĩ. Rĩu na meciria nĩ marathiĩ makauga njiĩ ũngaririkana na ng'ania nĩ aranjĩ. Nĩaranjirie. Koguo meciria nĩ marathera. Aca. No mwĩrĩ nĩ ũratigi. Nĩ ũndũ wa gũikara ũguo ũtekũiya ĩ, meciria magathiĩ mandĩkĩtwo, magathiĩ makandĩkwo ũkamenya atĩrĩ rĩu ndigũcoka kwĩ. Nĩkĩ? Tuĩ mũtaratara wa njera. Njera ĩ, ũnyitwo wĩ mũragani. Ũnyitagwo ũgeka atĩa? Ũkahingĩrwo. Wanyita wahingĩrwo. Hĩndĩ ĩyo wĩ njera ĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩũraga. Na wĩ njera ũgĩka atĩa? Nĩ tondũ nĩ wanyitirwo. Ũgĩthondekwo meciria ndũkanorage. Na ndũkanaiye rĩngĩ. Koguo ĩ, meciria nĩmo mararigia. Okay. Tondũ ti meciria mathondekagwo mbere, tondũ hĩndĩ ĩyo ũrerwo. Ta rĩu Ngai akiuga akĩheana maathani ĩ, maathani ĩ, meciria mau nĩ Ngai wĩ namo, ti ithuĩ twĩ namo. Rĩrĩa matũkinyĩra tũkamba tũkamoya practical. Twe practical, na nĩkĩo maathani ma Musa nĩ practical, tondũ ũrĩa Jesu ndokire mbere ya Musa. Ĩ Jesu gatũrũme ndokire mbere ya Musa, Musa nĩwe wokire mbere, na Musa ararora mwĩrĩ ritirarĩ, Jesu akarora hakiri. Koguo nĩ kĩĩ twabatiĩ kwambĩrĩra? Nĩ kwambĩrĩra mwĩrĩ, tũcoke tũ hakiri. Kwa mũhiano ĩ, ndũngiuga atĩ wambĩrĩre kwamba gwĩciria, atĩ gũtiga gwĩciria mũtumia wene. Ta rĩu tuoye ũndũ ũcio na mũhano mwega rĩ, nĩ thimũ yaku ndĩraiya thaa ici, no atĩ nĩ thondekete meciria makwa gũtiga kũiya na nĩyo ndĩraiya. No kũhotekeke? Wambaga gũtiga? Nĩ nyambe ndige kũiya. Hakiri gathi Ona wona ciagĩrĩte. thimũ ta ĩno ndũngĩmĩhutia. Nĩ ndĩraigua kũmĩiya, No rĩu nĩ ũrathondekire. no nĩ ndĩranjia ngauga rĩu nĩ ngwĩrĩithia. Nĩ ngwĩrĩithia. Ũgathiĩ ũtherete. Hakiri gathi irigĩ. Na Hakiri nĩkĩ? gathi irigĩtie. Nĩgetha rĩrĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũkaheo roho wa ma. Nĩguo? Roho wa ma no oke mũndũ ũtarĩ ũrathera. No roho wa ma no oke mũndũ ũtarĩ ũramba gũthera mwĩrĩ ũyũ. Na nĩkĩo tũrerwo atĩ nyũmba ya betherio, nyũmba nĩkĩ? Ĩti mwĩrĩ ũyũ. Nyũmba ĩno yatherio rĩ, ĩyatiga gũkĩiyaga. Nĩho rĩrĩa ĩgathera thĩiniĩ rĩ, roho wa ma agoka. Na ũkahota kuongithia. Rĩu we ũkahota kuongithia. Ũgakorwo rĩu no ũrere. Koguo Aisiraeli hĩndĩ ĩno maratuĩka atĩ nĩ marate mathaga mao. Mathaga marĩa matiarĩ ma kũruta Ngai mahĩtia. Ũmũthĩ rĩ, ta rĩu niĩ gacuĩrĩ gakwa nĩ gabĩrĩgĩtaga, nĩ ngũcanũrĩte. Na nĩ gabĩrĩgĩtire. Rĩu ngona atĩrĩrĩ, gacuĩrĩ gaka gakwa ti kega ĩ. Reke ndĩgathondeke ũndũ mũna. Nĩkĩ ndĩreka? Nĩ waheire njuĩrĩ ĩno. Nĩ Ngai. Rĩu ndathiĩ kwĩra Ngai waheire njuĩrĩ ĩtarĩ njega. Kana tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mapambo marĩa ta rĩu nona rĩrĩ no ĩkĩre gĩkuo ta gĩkĩ gĩ kĩega mũno. Thank you. Nĩ yani gĩgĩthaka ti ũru tondũ to kwĩgemia bado. Kana wĩkĩra nguo ũguo ĩmenemene ũguo ndũrĩ na thĩna to kũu nĩ kwĩgemia. No nyita no na rĩu ĩ, ndũbatiĩ kwĩgemia atĩ twĩ morning, yani twĩ thĩinĩ wa macakaya. No rĩrĩ in angu gũtirĩ gũtibatiĩ atĩa kana atĩa kwĩgemia na mathaga maya. Kĩndũ kĩa mbere reke njuge ndũbatiĩ kuongerera kĩndũ onakĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Kwa mũhiano ndwara. Okay. Wanyita? Ndũbatiĩ kuongerera ndwara na kĩndũ kĩngĩ njuĩrĩ ndũbatiĩ kuongerera. Nĩ kuna rĩathani rĩa kerĩ. Rĩathani rĩa kerĩ riugaga atĩa? Ruta wĩra thikũ ithathatũ, riugaga rĩathani rĩa kerĩ riugaga ndũkathondeke kĩndũ kĩhanaine na kĩrĩa Ngai athondekete. Rĩathani rĩu ngwenda tũthome. Thĩinĩ wa Thama. Thama twendi. Thama twendi. Kana Deuteronomy inya ithano, ithano inyanya. Thama. Humbũria nginya Deuteronomy. Thama, thama, Deuteronomy thama nĩ maũndũ ma matukũ ma tene. Thama, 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 Humbũria Thama. Thama twendi. Thama twendi. Kwanjia inya. Na Alawii 26 ĩmwe. Reke twambĩrĩrie o hau mbere. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ, kana cinamĩrĩre kana ũcitungatĩre. Nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Koguo ĩ, rĩathani rĩrĩ ũguo ĩ, nĩrauga usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuzitumikia. Maũndũ maigana? Merĩ. Ũrerwo atĩrĩrĩ, kũrĩa igũrũ kĩndũ kĩhanaine na kĩndũ gĩ kũrĩa igũrũ gũkũ thĩ kana rungu rwa iria. Ndũkanage atĩa? Ndũkanethondekere na ndũkanakĩinamĩrĩre kana ũkĩhoe. Ĩĩ. Wa mbere haha hena maũndũ merĩ, he ngai ya mĩhianano na mũhiano. Ngai ya mũhianano nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ kĩu wĩthondekera. Nĩ kĩndũ kĩu wathondekera ũkĩhoyage ta Ngai. Ngai ya mĩhianano ĩ nĩ kĩndũ gĩothe kando na Ngai nginya Jesu ũngĩmũinamĩrĩra kana mũraika. Ngai ya mĩhianano, Ngai ya mĩhianano ti kĩndũ kĩu ũgũthondeka. Ũmũthĩ ingĩkũinamĩrĩra ũngĩtuĩka Ngai yakwa. Ũmũthĩ ũyũ thimũ ĩno ĩ he kĩndũ kĩhana ũũ kana he kĩndũ kĩa Ngai ũmbĩte kĩhana ũũ, ingĩmĩinamĩrĩra nĩ Ngai. Kũu Ngai ya mũhianano nĩ kĩndũ nĩ kĩndũ kando na Ngai, kĩndũ gĩothe ũngĩgoca kana ũngĩtungatĩra ta Ngai. Ndiũĩ kana wanyita? Kĩndũ kĩndũ gĩothe. Rĩu ĩ naguo mũhianano ĩ nĩ kĩndũ ũngĩthondeka rĩu kĩhana kĩtijinjo. Ndĩkĩige ha? Ndĩkĩige harĩa nyũmba. Either ndĩkĩhoe kana ndĩkĩige hau. Tondũ rĩu maũndũ maigana, ndũkanahoe kana ũtungatĩre. Ũrakenio maũndũ merĩ tondũ atĩrĩrĩ, no wage gũconga we ũkore mũndũ ũcongete. Ũgũre kana akũhe. Kana ũthiĩ gwake ũkore na mũhĩndĩ nĩ mwara. Tondũ rĩrĩ kangĩti gaka getagwo irima rĩa cindano ĩ. Harĩa aigaga ngai yake atĩ ũgĩthiĩ kũinama ũguo agakorwo nĩwe ũrainamĩrĩra. No nĩ handũ ũretwo harahana atĩrĩrĩ hathondeketwo no ũkungire, no rĩrĩa ũrakunga ũgakorwo nĩ kĩ? Nĩ Nĩ ujanja. Ĩma. Nwanyita? Koguo ũragirio maũndũ merĩ, ndũkanainamĩrĩre. Ta rĩu kwa mũhiano, mũndũ wĩna njuĩrĩ ya kuongerera mũtwe ĩ, ndamĩtuĩte ngai no nĩ amĩtungataga. Na njuĩrĩ nĩ example kana nĩ mfano ithondeketwo na mũhianĩre wa ĩrĩa ngai athondekete. To njuĩrĩ original no ũthondekete Nĩ ngai. No gũtirĩ kĩndũ kĩhana, ndarikana he kĩũria kĩroretio ũguo hau thimũ-inĩ harĩa kĩrĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩhana thimũ ĩno, koguo thimũ ti mũhianano. Mũhianano nĩ kĩndũ kĩhanaine na kĩrĩa ngai athondekete. Mũhianano ũcio nĩ mũhianano. Nayo idol, idol tũngĩmĩta atĩa rĩu? Ngai cia ngai ĩngĩ. Ĩyo nĩ ngai ĩngĩ. Nĩ kĩndũ gĩothe ũngĩhoya ta ngai. Ndũkanyitana. Koguo ndĩrakanania maũndũ merĩ, ndũgathondeke na ndũkainamĩrĩre. Ndũgethondekere we na ndũkainamĩrĩre iria ingĩkorwo ithondeketwo nĩ andũ angĩ. Kana ũtue kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ngai. Onokorwo ta rĩu ĩ, mũtĩ ũrĩa wĩ harĩa nĩ ũthũ nĩ waũ? Nĩ wa ngai. Ũngĩũinamĩrĩra nĩ mahĩtia, ĩyo nĩ ngai. Ũgacoka ũkagiria atĩrĩrĩ, ndũgathondeke mũhianano. Kwa mũhiano, ũmũthĩ nĩ tũthondekaga kanũgũ, tũgakaiga nyũmba, tũkoya ihũa. Ta rĩu harĩa gapulpiti-inĩ ga kanitha ĩ, mũtigaga ihũa rĩrĩa original, mũigaga rĩrĩa rĩa plastic. Na mau nĩ mahĩtia. Manyita, tondũ rĩu nĩ mũhianano wa ihũa. Kana ti mũhianano wa ihũa? Na we ũrĩigire hau rĩ, mũndũ ũrĩa ũkaga kũhura kanitha rĩ, akarĩtungatĩra na kũrĩhura rũkũngũ. Kore ndanatungatĩra. Nĩ atungatĩra. Rĩu nĩ ehirie, nĩ ehia. Ĩĩ, ũrakĩrwo ndũkainamĩrĩre na ndũgatungate maũndũ maigana. Kũinamĩrĩra nĩ ta ngai, gũtungatĩra rĩu nĩ kũiga hau. Thikĩrĩria, andũ arĩa marahota njĩre andũ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kuma kanitha, he kanitha nyingĩ mũno cikoragwo cikĩhũthĩra mahinya moru. Atĩ he pastor ũmũthĩ ũyũ, igongona rĩrĩa ahetwo kũrĩa kwao, no nginya akomage na acirika, no nginya, not by choice. No ngi? Ona nĩ ũkuona atĩ kanitha ĩrahonokwo mũndũ agate ũkona andũ aturi, atumia mate athuri. Kacitihũire gũkũ ũguo. Ciĩkuo. Kanitha ĩyo ĩ, ũngĩkorwo wĩ mũtumia wĩkinyĩte, wage gũthiĩ gũbuatana na maũndũ macio, ume, mũhunjia ũcio nĩ ekũhota gũka kũrĩ we, agakoma nawe nginya mĩaka 10 ĩgathira. Kĩroho. So sad. Na andũ magatũra deliverance. Gũtirĩ deliverance. He andũ me magongona-inĩ manene matangĩhotwo nĩ deliverance, tondũ deliverance nĩ yao, ti ya Ngai. Deliverance ĩno ĩkagwo ya kũgũithia andũ kanitha. He mũndũ ũrĩa ũrĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ, etagwo, arĩa yandĩkĩte no matusi. Anjĩrĩte atĩ thĩinĩ wa, anjĩrĩte atĩ thĩinĩ wa kwanga gwa kambũri kana gwa Kĩtijinjo, ndarĩrie andũ magũaga ũhoro wĩgiĩ kũgũa kwa andũ kanitha. Makĩhoerwo. Nĩ ndĩronire. Makĩhoerwo. He mũndũ ũranyandĩkĩire ũguo. Nĩ ndĩro aretwo no matusi. Ĩĩ. No ndathiĩ, no ndĩcithomete. Aranjĩra atĩ Ndararuga. Ndeciretie nĩ kĩũria ũria, akauga tũtikamũrume. Ndiramĩonete nĩ mũrume. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ĩ, kũrĩa gwa Caitani nĩ kũrĩ thiri ĩmwe, kũhũthagĩrwo access ya watho. Nyita wega. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ, he karwĩmbo kũinagwo atĩrĩrĩ, ndokire gwaku kĩnyonia mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ mĩhaka ĩrigicĩirie mũciĩ ũcio. Mũciĩ waũ? Gũkũ nũ ũrĩa tũraria nao? Twaria ũhoro wa ũcio nũ? Nĩ Ngai. Koguo ũkĩagĩkuonia haha ndwagĩrĩire gũkĩra, kana tiguo mũhaka? Kana nĩ kĩrũgiri? Tũraria ũhoro wa kĩo. Nĩ mĩhaka haha ndwagĩrĩire ndũbatiĩ gũkĩra, haha ndũbatiĩ gũkĩra. Rũirigo rũrũ ũguo ĩ, nĩruo rũhũthĩkaga nĩ Illuminati Na he andũ me kũnene mũno thĩinĩ wa Illuminati atĩ ndũngĩhota kũ break kĩũndũ kĩu kĩao no ũhũthĩrire kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩkũruta thĩinĩ wa mahinya macio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona atĩa. Ta rĩu he mũirĩtu ũraragia nake akanjĩra agereti agathiĩ kanitha ĩno akĩrwo wewe. Tondũ he mũhunjia athiĩ akĩmwĩra atĩ ndĩrenda tũkomage nawe. Na andũ aya othe ũrona gũkũ ũguo nĩ ngomaga nao. Tondũ watuĩka wa thiritũ ĩyo nĩ ũgũragĩrwo ka uniform. Rĩu ndauga ũguo he mũndũ wamenya nĩ nakũ. Ndĩraria ũgakorwo wa kanitha ĩrĩkũ. Nĩ ũgũragĩrwo ka uniform. Rĩu akauga aya othe meka uniform gũkũ nĩ mekaga atĩa? Akiuga rĩrĩa gwĩka atĩa? Ndangĩtĩkĩra. Rĩu nĩ akorwo akoma nake mĩaka 7. Nginya handũ ũguo. Mũnage akĩinaina ũũ. Access yake yauma kũ na nĩ akĩregire. Hena access thĩinĩ wa mĩtaratara ya watho. Already Caitani nĩ ahotire kũ gũtwehereria rũirigo. Na rũirigo rũrũ nĩruo kanitha ciothe itahunjagia. Gũtihunjagio Jesu wa ma. Koguo gũtirĩ rũirigo, gũtirĩ mĩhaka. Koguo gũtirĩ rũirigo. Tondũ rũirigo rũrĩ already nĩ tumĩte. Tondũ rĩrĩ maandĩko maugaga thĩinĩ wa watho kiugaga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ũrogi kana ũragũri thĩinĩ wa Isiraeli. No nĩ ũgũkora mũndũ kanitha agĩthiĩ atĩ nĩ ararogirwo. Ararogeirwo ha? Mũndũ mũrogu mũhonoku ndabatiĩ kũrogwo. Nĩkĩ? Balamu ũmũrogi ũrĩa mũnene na Balamu ndarogaga mũndũ. Aroga rũrĩrĩ. Aroga rũrĩrĩ. Rũgathama. Nĩ ta goka karoga Kenya. Ĩĩ. We arĩ rĩu mũnene ndarogaga ndarĩ na wĩra wa kũroga tũtũ tũnini. Na ndakomboragwo nĩ raia. Akomboragwo nĩ bũrũri. Akomboragwo nĩ mũthamaki na ũtonga wa bũrũri wake. Oka tũrumĩre Uganda nĩ ĩratũcogotha. Handũ ha gũtũma jeshi Somalia tũgetha Balamu. Ĩĩ. Somalia kahara. Somalia. Somalia kahara. Oh God. Balamu ũcio agĩthiĩ kũruma Isiraeli gũkĩrema. No he ũndũ ekire. Ekire atĩa? Balamu rĩ no karũirigo amateithirie kweheria. Karũirigo ka Ngai. Na rũirigo rũrũ rĩ meheria atĩa? O kũmeta tu mathiĩ marĩanĩre na magĩe iruga makorwo me nja ya watho. Tondũ mekũrugĩrwo kĩrĩa Ngai agirĩtie. Mekũrĩa ũrĩa Ngai agirĩtie kũrĩo. Na marĩ nĩ moneka ngwatĩro. Na ũguo nĩguo Balamu nĩ ageririe maita maigana? Matatũ. Kũruma akiuga athiĩ harĩa agĩthiĩ gũtamũka kũrumana akarathima. Akarathima. Na nĩkĩ? Hau nĩ mũhunjagia kanitha makauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrumwo mũndũ wa Ngai no mũtiramenya nĩkĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga ndakarumwo? Ndakarumwo. Ta rora Iburahĩmu arerwo ũrĩa ũgakũruma rĩ nĩ gũkũrathima ngakũrathima. Tondũ erwo irigo-inĩ nĩguo. Koguo ũngĩũka wĩra Iburahĩmu ũrothira rĩ nĩ kũingĩha ingĩhaga. Ndiũ kana nĩwona. Koguo korwo andũ me watho-inĩ rĩ mangĩrahoya kũrumwo. Na arĩ korwo kwagĩa mũndũ thaa icio kũnjĩra ndĩrothira nĩgetha nyingĩhe. Tondũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo. No mũthĩ andũ marathiĩ kuga matige kũrumwo. Nĩkĩ? Tondũ mwĩ nja ya watho. Nĩkĩo ũramakio nĩ kũrumwo. Wĩ nja ya watho rĩu nĩ opposite. Rĩu ũramaka atĩrĩrĩ. Wonaga mũndũ ndũrabatara kũrumwo nĩ Ngai ũrabatara kwanũre. We nĩ werumire. Nĩwona? Tondũ rĩrĩ Aisiraeli mathire makĩrĩa marĩkia kũrĩa rĩ he kaũndũ kamwe Caitani akoragwo ĩ atĩ mwarĩkia kũrĩa na kũnyua mũndũ aheagwo mũndũ na wene ti mũndũ na wake mũndũ na wene nĩguo maheirwo athuri a bũrũri ũcio mamaheire atumia ao na tũirĩtu twao na nĩ Baraki Baraki nĩwe wacorire na watho makĩingĩra thĩinĩ wa gũtharia ĩni na nĩ rĩu makiuma rũirigo-inĩ makiuma rũirigo-inĩ rĩu biũ nĩ marĩa mahũna na nĩwona maruta na kaũndũ kanini mũno na rĩu ĩ no tarĩ thaa ici ũguo ũmenye thaa ici ũguo ĩ tũrabundithio thegethege mwĩrĩ thegethege twĩ rũirigo-inĩ tũtirĩ ma marĩkia kũrĩa nĩ marĩ wa ma tũtirĩ koguo twĩ rũirigo-inĩ koguo ĩ o ũrĩa mũrogi angĩenda gwĩka nawe ona ti mũrogi tondũ rĩrĩ Balamu marĩa nĩ amarumire aca amarekire mainũke magakuire kwao hau nĩho tũrĩ makuire andũ ngi Balamu aremetwo kũmaruma no thutha wa kũhũthĩra gatiriki kau Ngai Balamu nĩ ainũkire makuire andũ 23,000 na ndanamaruma na makua tondũ nĩ maherire rũirigo-inĩ rwa protection ĩni tondũ rĩ tarora ndĩrenda rĩu koguo na kamũigua kangĩamũhĩngire no gũkua ĩni atakĩrĩ rũirigo-inĩ ndĩraigua ũrerwo ta rĩu rĩ watho rĩ watho gĩtũmi kĩaguo kĩarĩ kĩ tondũ njigua andũ ahunjia makĩrana atĩ watho warĩ ũtũrehere gĩkuũ No watho warĩ ũkũgitĩre ũtũre. Tathoma ya Arabi, Arabi 18:5. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watho nĩ gĩkuũ. Watho warĩ rũirigo. Rwa Na no gũtũma maraina ũtũre. atĩrĩrĩ atĩ Maũndũ ma Alawi. ĩĩ maũndũ ma Cigana? Arabi 18:5. Maũndũ ma Alawi 18:5. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa na kũrũmĩrĩrwo Wa kũrũmĩrĩrwo. Wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa ma cira. Maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũũria muoyo nĩ niĩ Jehova. Koguo ĩ ma twarũmagĩrĩra twahetwo maũndũ macio tũrũmagĩrĩre tũtũre muoyo kana tũkue. Tũtũre muoyo. No rĩu andũ maugaga gũkua. Na nĩho ndĩrenda tũke. Kwĩgemia kũrĩa gwĩkuo ũmũthĩ rĩ kũratũma andũ makue kana meke atĩa? Makue. Tondũ ũraigua atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ ameririe tũtawa twĩho twa booster. Mũndũ ũcio mũkaigua nĩ twamũthũkĩra. Akua. E Kenyatta Matigo. Corporation kana nĩ akuire. Na bado atĩrĩrĩ wakorwo ndawa icio nĩ ciatũma ũgatiga gũtuĩka mũtumia ũkaheha. Mũndũ arathiĩ gũtũra gũtũ akagĩa ngũrũthi ĩigana ũũ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio ũndũ ũcio areka e watho-inĩ kana nja ya watho? E nja ya watho. Koguo ndangĩhota kĩrĩa kĩmũprotectaga kwaga gũkorwo na growth icio nĩ ehererio. Ehereria nĩkĩ? Actually na ti kwehera Nĩ nĩwe gĩko wehera. nĩ gĩko kĩrĩeka kĩeheria Protection. Protection ira. Ta rĩu rĩ tuwe kwa mũhano ũndũ ũngĩ. Mũndũ anyua njohi gwatuĩka ini nĩ rĩragũire nda. Andũ makauga nĩ njohi ya mũraga, ti njohi. Akua nĩ kuma watho-inĩ. Tondũ watho nĩ atĩrĩrĩ ndũkanyue njohi nĩgetha weheranwo na mĩrimũ ĩrĩkũ? Ĩrĩa yumanaga na kĩndũ kĩu. Ũkerwo ndũkarĩe Korwo ndananyua njohi ndangĩhutirie ini. Ũkerwo ndũkarĩe gakũrũwe. Nĩkĩ? Tondũ gakũrũwe rĩ ke mĩrimũ 1000 rĩrĩa ge kahonu. Hĩndĩ ĩrĩa nginya gatirathimũrwo na gatingĩigua heho na gatirainaina gakona mĩrimũ 1000 ĩngĩkũnyita. Ngũrũwe ndĩũragaga mũrimũ, ngũrũwe yũmbĩtwo ĩ kĩhato. Nĩ kĩhato. Na igaga mũrimũ ũcio ũhana o ũguo. Ũhana o ũguo. Njũrie atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩrĩ, no ũrogote pandi ũmĩcũne? Aca. Pandi ya mũndũ wa njohi. Ta nĩ tũcoke thutha. Ĩkĩrĩaga. Mbũri rĩ, mbũri ĩngĩrĩa nyeki ĩhutĩtio nĩ gathakame kau rĩ, ĩrĩgĩa mũrimũ wĩtagwo mũrirũ. Na mbũri ĩyo ndĩngĩrara. Nawe ũngĩrĩa nyama cia mbũri ĩyo rĩ, onawe ndũngĩrara. What? No ngũrũwe rĩ, ĩrĩaga kĩndũ ĩkaga no maguta yongagĩrĩra. What? Koguo kĩrĩa gĩtũmire wĩrwo ndũkarĩe ngũrũwe rĩ, hena gĩtũmi. Ngũrũwe rĩ, ta rora ngũrũwe ĩrĩaga nyeki, ĩkarĩa nyama, ĩkarĩa mahuti, ĩkarĩa mahĩndĩ. Nginya maratathi. Nginya maratathi tondũ nĩ kĩhato. Kana gateirwo. We no woe kĩhato kĩrĩa ũhataga nakĩo gwaku, ũthambie nakĩo thani. Aca. Kana gateirwo. Kahunire. Ĩrĩa hau hau. Ngũrũwe ĩyo nyene rĩ, ĩgathiĩ kaiga. Ĩngĩciara twana twayo tũhune rĩ, ndũngĩtũkora. Ngũrũwe ĩngĩciara ĩhũte, twana twayo ndũgũkora. No ũndũ ũcio ti wa kũmĩenyenyia. Tondũ nĩ kĩhato. Kuo nĩ ũgiririo kũrĩa nyamũ ĩrĩa tondũ nĩyo kĩhato. Na nĩ ngũrũwe, bata kĩengei, hiti. Hena hiti. Ĩĩ. Indo ta icio. Nĩ icio nĩ ihato. Indo iria ciĩ mĩgiro. Ĩhĩ, nĩ indo iria, ĩhĩ, ndauga Hena indo iria, ci indo hena ci mũgiro ta ihato. nyingĩ ta ndigiri, ta bunda. No rĩrĩ, no rĩrĩ, ĩno ici nĩ ihato, icio twagwata nĩ ihato. Kũmenya rĩ, ta rĩu tondũ nĩ tũgũraga nyama ta icio mbucĩrĩ-inĩ na rĩngĩ tũtimenye, tũgacoka gũciona nginya news-inĩ atĩ nyamũ ĩyo Ngai na Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ waingĩra wĩhia-inĩ. Ndũĩ nĩkĩ gĩtũmaga? Ũbatiĩ kũhakikisha nĩkĩ ũrarĩa. Wĩ wĩhia-inĩ wa mbere nyambe ngũthererie hau. Na ũraingĩra wĩhia-inĩ ũcio nĩkĩ? Tondũ he kiugo mwerirwo atĩrĩrĩ, atĩ wathiĩ thoko ya nyama rĩaga ũtekũũria ciũria. Na nĩ mũroma wekĩra. Ũbatiĩ kũũria ciũria, nyama ĩno nĩ yakĩ? Nĩ nyamũ ya gũkua ĩno mũrendia haha? Kana nĩ nyamũ ĩthĩnjirwo yaitĩka thakame? Rĩu tũgĩcoke haha thutha. Mũndũ ũyũ ĩ, ndarĩ na rũigo na access ya mũndũ wa nja ya mbere nĩ njuĩrĩ. Tondũ rĩu nĩ ithaga rĩao. Nĩwona ta rĩu thaa ici ũguo tũkĩaria ũguo ĩ, hena andũ aingĩ maratũthikĩrĩria. Ti a gũthiĩ deliverance. Amba ũrute njuĩrĩ ĩyo ĩ mũtwe. Ma mũndũ ũcio anina wiki agĩũkaga ũnjũrie. Ũcio ũgũkoraga. Ĩĩ. Angĩkorwo na hinya mũingĩ gũkĩra ũguo ĩ nĩ ũndũ wa access ya mbere ya mũndũ wa nja nĩ njuĩrĩ wĩkĩrĩte wongereire rĩu okaga kũgerera hau ũguo. Ruta ndori nyũmba, waruta ndori nyũmba ĩ Ndori nĩ kĩ ciĩkaga? No ũndũ ũmwe nĩkuo nona kũngĩingatwo hinya hinya mũru ũngĩingatwo wambaga kũresti hau ndori-inĩ. Ĩĩ, wathiĩ ũgacoka ũgacoka thĩinĩ wa mũkũhoya kũu ũguo hey o tũrĩa baba tũraga muoyo nĩtwaregana na hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Unaona hinya ũcio ũkoima ũgeka atĩa? Ndori-rĩ, Ũgaikara indo-inĩ ndori ciao. githĩ to ta nguo ũrĩa ũngĩthiĩ ũgũre nguo ũige nyũmba. Aca. Nyamũ ĩyo ĩhana kĩndũ Ngai ombĩte. Okay. Nyamũ ĩyo kĩrĩ kanũgũ. Nyamũ ĩyo kĩrĩ kagui wigĩte nyũmba. Nĩ mũhiano. Nĩ mũhiano wa kĩndũ. Marahũthĩra access ĩrĩkũ? Indo icio ũkaigwo ũigĩte kũ? Ũigĩte nyũmba. Mũndũ ũcio ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno. Ũkaigua mũndũ akũhũrĩra thimũ, njiguaga ngĩtwo na mĩheehũ. Thutha wa ndagĩka ta ithano ũguo, wĩra ũrĩa ngũkorwo ndutĩirwo, nginya ngaigua nĩ ndarĩkia, o tarĩ mũndũ ũrũme ndauma nake. Mũndũ anyitĩtwo hĩndĩ ĩyo arenderea ũguo ĩ, anyitĩtwo ũndũ atangĩhota kwĩrekithia. Ndikana wanyita. Koguo ĩ, mũndũ ũrenda kwamba kwĩka atĩ, kũrenga ũhoro ũcio ĩ, ambe ate indo irĩkũ? Ambe eheranwo na indo icio, neheranwo na indo icio ĩ, nĩegũtoria. Rĩu athiĩ na anjie gũcoka maathani-inĩ. Ndarabatara gũthiĩ deliverance, ndarabatara gũthiĩ mahoya, ndarabatara kuga ũũ njĩke njĩkaga atĩ njĩke atĩ, na igongona rĩtirutagwo mbere ya kĩ? Ya mũndũ gũcenjia. Ũthiĩ ũcenjetie, ũndũ ũcio waga kũgũto, waga gwĩka atĩ gũthira ũnjũrie. Tondũ maathani ma Ngai nĩ perfect. Na nĩ perfect ũũ atĩ, mau nĩmo mahũthĩkaga nĩ Caitani, rĩu thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ mũico. Rĩu mũndũ ũyũ nĩgetha mamenye biũ kana nĩmegũkũrekia ĩ, mũndũ ũyũ ũthitangagwo na kiugo mbere ya Ngai. Na rĩu ĩ, ũgĩthitangwo ĩ, we wĩ muni wa kiugo. Nĩ ũkwĩrica? Tondũ irigo rĩrĩ nĩ twĩkire atĩa? Ndĩrĩ naguo. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ, thamaki nĩyo ĩ indo. Cingĩhota kũingata ndaimono. Ndũ? Thamaki. Thamaki nĩ ya maĩ-inĩ. Ĩĩ. Nĩ thamaki ikaraga maĩ-inĩ na hatirĩ ũndũ ĩgĩka. Nĩ ĩtuĩkaga nĩ ngoro. Ngoro na ngoro na ĩno ĩtagwo nyamũ ĩno na nyongo. Ngoro na nyongo. Nĩ citara nĩ ũngĩcicina nĩ cingataga majini. Literally na rĩu he ibuku rĩeheririo rĩtagwo Judith. Rĩeheririo Bible-inĩ nĩ rĩtarĩirie ũhoro ũcio. No ciĩke atĩa? No mũthĩ ũyũ ũguo ĩ, andũ me wana. Mũndũ aigaga tũhĩndĩ twa ngũrwe na akanyua bangi. Atĩ nĩ gwĩthahũra. Atĩ nĩ kũingata Ũrĩa ngũrwe, njĩri. no already ngũrwe nĩ ĩragũthahia. No na nĩ twathakeirwo already mũthako. Hakiri nĩ ciarigicirwo. Already Na ta rĩu rĩ, turethahia, turethahia, tugage nĩ gwĩthahũra. Tukĩrora ũhoro ũcio rĩ, ta rora ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ayubu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũthitangwo nĩ mũcukani kwĩ Ngai rĩ, amũthitangagĩra kĩ? Ũthingu wake. Ĩĩ. Ahabu hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũthitangwo rĩ, athitangagĩrwo kĩ? Waganu wake. Ũhoi wa ũgo. Waganu wake. Tondũ eragwo atĩrĩrĩ, Ahabu Ngai nĩ amwĩrĩte nĩ akamũraga na nyũmba yake, tondũ nĩ atunyanĩte kamũgũnda na akoragithia mwene kamũgũnda karĩkũ? Kamũgũnda kau. Ahabu akirĩte ũguo agĩciria gũthiĩ mbara. Nĩguo? Eciria gũthiĩ mbara rĩ, igũrũ gũgĩikarwo thĩ na mũcukani arĩ ha? Arĩ hau. Akiuga nĩ ngũthiĩ kũmũhenia nĩgetha athiĩ agakuĩre kũ? Nĩwe woririe. Ĩĩ, nĩ Ngai woria. Nake mũcukani auga atĩ nĩ ngũthiĩ. Ũmenye wa mbere roho wa ma ndangĩthiĩ kũhenania. Ĩĩ, tondũ nĩ wa ma. Koguo roho wa mahenia arĩ hau, athikĩrĩrie debate ĩyo nĩgetha uge ndũma nĩ ngũteng'era, nĩguo? No mũndũ ũgwĩtwo Ayubu tondũ ena rũirigo rĩ, athitangĩirwo ũthingu wake. Atĩ Mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ atĩ ugaga nĩ tiga mũthingu. ũmũrathimĩte rĩ, angĩana gũtiga. Koguo ararathimĩrwo gũkindĩria. Arathitangĩrwo gũkindĩria. Wanyita? Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũcukani athiĩ gũtũthitanga rĩ, atũthitangaga na kĩhoto. Andũ aya no ndũtinda ũkĩmaiguĩra tha rĩ, ta rora ta ũrĩa ena mũka wene. Ta rora ng'ania nĩ aiya. Tarora ng'ania nĩ akũruta mahĩtia. Na andũ matũndaga makiuga atĩrĩrĩ atĩ kũgerio ta kwa Ayubu. No me ndũngĩgerio ta Ayubu. Nĩ Ayubu arathitangĩrwo Ũthingu. Ũthingu. Ithuĩ tũthitangagĩrwo kĩ? Na nĩkĩo nginya ũhoro ũcio wa Ayubu nĩ mwandĩke to ti ũhoro wa itherũ. Ndwarĩ ũhoro wa itherũ. Nĩguo mũndũ mũthingu nginya Ngai makambia kũbicana na Caitani. Mũndũ ũyũ nĩ mũthingu. Aca. Tarora Musa rĩ. Mũhete. Musa nĩ athitangĩirwo kĩ? Wĩhia. Wĩhia. Na nĩwe akiuca kũrĩa cira-inĩ wa Ngai. Nĩ athitangĩirwo mehia marĩ maigana nĩ matatũ. Tondũ nĩ athitangĩirwo kũrekia maathani na kũringa ihiga hĩndĩ ĩrĩa rĩtwo arĩarĩrie. Nĩ athitangĩirwo maũndũ maigana ũna. Na kũũraga nĩ waririkana Musa nĩ oragire. Mũmisiri ũcio ndangĩathitangĩirwo. Amũragĩte nĩ kũhiũkĩrwo. Kũhiũkĩrwo tondũ metagwo marakara. Atĩrĩrĩ, ũkĩrwo ndũkorage ndũkorwo ũkĩrwo nĩ ũkoragwo ndũkorage ũ. Mũndũ ndũkorage ũkorwo ũkĩrwo ũ. Ndũkanorage mũndũ. Nĩ thakame ĩtarĩ ihĩtia. Kũrumwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgaita thakame ĩtehĩtie. Na andũ othe mauge. Ngũria kĩ? Ĩni. Akĩnyitĩte andũ a Ngai ũkombona nĩ aramaringa kũmaringa arakĩmahũra mbara. Ngũria. No nĩ andũ a Ngai na mũndũ wa Ngai ndabatiĩ gũtuo. Mũici angĩũka gwaku rĩ na no watho wa Kenya ndiugaga nĩ ũtũhĩngĩcaga hau rĩ tondũ ti wa Ngai rĩ. Mũici angĩũka gwaku mũciĩ ena mũcinga rĩ wone nĩ egũkũratha rĩ hakorwo nĩ hauma na rũgĩo rũhiũ mũringe naruo rĩ agwaremwo nĩ gũkĩra rĩ mbere ya Ngai nĩ wĩhĩtie. Aca tondũ nĩ kwĩgitĩra ũkwĩgitagĩra. Rĩu nĩ Musa ahanaga ũguo. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Nĩkĩo Musa atoririo. No nĩ athitangĩirwo maũndũ ekĩte. Mena Ngai hau ũguo magĩtwarana. Akahiũkĩrwo. Rĩu rĩ twĩ haha kwĩgemia rĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ kenda Jezebeli hĩndĩ ĩrĩa aroka kũũragwo rĩ aigua Jehu nĩ aroka rĩ athire akĩgemia. Maandĩko nĩ moigaga ũguo. Na arĩkia kwĩgemia tondũ nĩ acokire akĩũragwo rĩ nĩ ngui itiarĩire harĩa hothe egemetie. Ngai. Nĩkĩ? Angĩkorwo ngui ĩrarĩa kĩndũ kĩrĩa nginya kĩrĩa kĩna thahu rĩ he kĩngĩonia Ngai kĩ nĩ gĩa thaha makĩria ndĩkũrĩa rĩu. Tondũ egemetie nĩkĩ? Twanjie hau egemetie. Egemetie nĩguo une watho. Egemetie nĩkĩ? Tondũ nĩ Jehu ũroka na akĩrũgama gatirica-inĩ nĩgetha Jehu amuona rĩ athinwo nĩ marakara amwĩrirĩrie. Amwĩrirĩrie. Koguo nake aume watho-inĩ. Koguo rĩ egemagia nĩgetha arute Jehu watho-inĩ. Ĩni. Koguo ũregemia nĩkĩ? Na nĩ nĩho tũrĩ ũmũthĩ. Kũgemia ti ũru. Ndũĩ nĩho tũrĩ ũmũthĩ ũyũ. No tũtireka maũndũ macio na mĩtaratara ya Ngai. Ũmũthĩ ũyũ rĩ 99.99% ya arũme na atumia nginya mũndũrũme akĩhumba thuti ũguo he mũtumia fulani akoragwo erekeire na thuti ĩyo na rĩngĩ nĩ mũka wene. Ona kwa mũhiano ngũria atĩrĩrĩ wendo nĩ mũru. Wendo ti mũru. Wendo ti Ngai. Nĩ batiĩ rĩu rĩu no ngweta mũtumia wakwa. Tondũ wendo nĩ Ngai. Koguo watho ũcio wendo ũcio nĩ ũrabatara mĩtaratara. Rĩu kwĩgemia gwitũ gũtirĩ na mĩtaratara. Nĩkĩo kũrahĩtana. Gũtiracungwo nĩ watho ũbatiĩ gwĩka atĩa kana atĩa. Na ũbatiĩ gwĩka ũguo nĩkĩ? Kuongerera na thutha ĩ biũ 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 kwa Ngai. Kũrateithia na atĩ mũndũ athire gwĩkwo surgery nyondo inenehe. Cianeneha ciume iria rĩingĩ kana ciĩke atĩa? Nĩ ũbatiĩ ũtaneka ũndũ rĩ na ũrathiĩ kũnenehio nĩgetha ũhĩngĩce mũndũ aume watho-inĩ. Ta rĩu he handũ ngoretwo ngĩrorera ĩ atĩ andũ manathiĩ gwĩkwo ma operation macio makarehe thĩna. No andũ acio othe arĩa mokĩte handũ hau rĩ ĩ na ũngĩ agathiĩ gũkahana kĩũndũ nginya ũngĩmuona no ũre. No mũndũ ũcio arauga kĩrĩa gĩatũmire athiĩ rĩ atĩ okorwo nĩ mũtumia arauga atĩ nĩgetha ahotage gwĩkĩra tũkuo tũrĩa twĩkagĩrwo andũ magĩthiĩ iria-inĩ. Tũkuo tũng'ũrĩ. Atĩ nĩtuo twatũmĩte athiĩ nĩgetha nyondo inenehio ĩ ekĩra kabikini rĩ mũgakĩonaga nĩ arĩ na kĩndũ. Hena Ngai. Hatirĩ. Ũngĩ nake atĩ angathiĩte iniũrũ rĩigwo atĩa atĩ nĩgetha arora mũndũ anga ageka atĩa no. Nĩwona? Hena Ngai. Hatirĩ. He watho. Aca hatirĩ. Ta rĩu hena ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ thĩinĩ wa ũndũrũme ĩ ũngĩneneha makĩria ma ũrĩa Ngai akũmbĩte ĩ ndũrũgamaga strong reke njuge ũguo. Nĩ ũkũnina hinya kĩga kĩa mũndũrũme. Ĩĩ, wa kũrũgama ũrĩa ũbatiĩ. Koguo wongerera nĩ wathũkia, tondũ kũrũgama ũrĩa ũbatiĩ ũgĩke atĩa? Ũbatiĩ. Okorwo nĩ ta nyondo ĩ, ũngĩmĩongerera gũkĩra ũrĩa Ngai amĩthondekete igane ya mwĩrĩ waku ĩ, nĩ ĩkũgũa. Na nĩkĩo ũrona nyondo nyingĩ nĩ ngũu, na tene citiakoragwo rĩu atĩ ici ciagũa itarĩ- Ikagũa na mũgwĩre wĩho. Ciana irakĩonga na rĩngĩ ndũkĩongereire kĩndũ. Ĩngĩ nona ũngĩongithia mwana anine mĩaka ĩrĩa abatiĩ kuonga, citingĩgwa na mũgwĩre wĩho, nyonaga ikĩgwa thikũ ici. Rĩu menya atĩrĩrĩ, Mũgwĩre wĩho. Kaba mwana onge gũkĩra ĩhĩe. Kũhĩa nĩkuo kũninaga. Kũhĩa nĩ iria. Ĩĩ. Kũrega kũmwana anine iria. Thikĩrĩria ũndũ ũngĩ, kaũndũ kangĩ bani. Mũtumia tigaga gũtuĩka mũtumia thĩinĩ wa ũtumia wake, ũthũkaga ũkaiguaga. Maugaga atĩa? Maugaga atĩ mũndũ ũcio ũgakora atĩ nĩ aneneha makĩria, nĩ gũtukania mahinya. Hinya ũcio nĩ ũgwati. We. Atĩ biũ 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 ũngĩwitĩrĩria haha wage gwĩthamba, wage ndũgethambe, wikare naguo ũguo, nĩ ũkũrwara haha. Hinya wa mũndũrũme? Ĩĩ, ndakwĩra ũndũ wĩho. Mwathani. Na njũrie, njĩre, njuge andũ nĩ megũtwandĩkĩra haha. Mũndũrũme wana ĩtagwo Wanongerera. Wanjirũ, ĩtagwo Wanjirũ wa Ngoma. Wanjirũ wa Ngoma. Kana Nĩ Wanjirũ Wanjirũ wa wa Ngoma nĩ Ngoma. mũĩ? Aca. Nĩ makĩũĩ arĩa. Mũndũ Wanjirũ wa Ngoma. Ũrĩa wa cera. Angĩcera. Wage gwĩthamba, wage gwĩthamba. Nĩ ũimbaga. Nĩguo kana tiguo? Ngoma nũ? Wanjirũ wa Ngoma. Wanjirũ wa Ngoma aceragĩra andũ rĩrĩa metoro. Ũkona ũcio nĩ ng'ania nĩ kĩti wahĩtũka. Ũkona aya nĩ anjia gũkwarĩria. Mũkehitha nake. Wanjirũ wa Ngoma nĩ wet dreams. Nĩ wacio metagwo Wanjirũ wa Ngoma na Gĩkũyũ. Nĩ andũ mabatithirie ndiĩ yokire atĩa. Wanjirũ wa Satan. Ti wa Saitani, wa Ngoma. Ngoma atakĩrĩ Saitani. Oh. Ngoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũirĩtu woka spiritual. Wanjirũ wa Ngoma rĩ, nĩ Wanjirũ woka spiritual. Na Wanjirũ nĩ rĩo popular, nĩkĩo rĩrahũthĩka Wanjirũ. Ĩndĩ nĩ egũtikanwo irigithathi rĩa Gĩkũyũ. Nĩ kĩoka. Na nĩwe wakenjiri maũndũ ma mbere ya arĩa angĩ. Nĩ wamoni. Wanjirũ. Tiga gũtheka mũno. Wanjirũ wa Ngoma. Ndarĩigua, by the way, ndarĩigua mũthĩ. Rĩu niĩ ndirĩ ndarĩigua. Rĩu rĩ. Na no nginya producer witũ nĩ aratheka kuo nĩwe Wanjirũ wa Ngoma. Rĩu rĩ. Hinya ũrĩa rĩ, kũringana na ũrĩa Ngai ombĩte andũ rĩ, mũtumia angĩkorwo aroyana na mũndũrũme ũyũ, akoyana na ũyũ, akoyana na ũyũ, akoyana na ũyũ. Harĩa rĩu hakaikara oro ũguo. Hakarekania. Haticokaga. Rĩu haikaraga rĩu style ya, reke njuge style ya kando, ya kondo. Kondo gakũrũ. Kana shati. Reke, nĩguo. Reke, na ũhoro nĩ tũkũheana kĩndi. Ũhoro nĩ tũkũheana. We. Ĩndĩ reke ngwĩre, na nĩ guarantee atĩ mũndũ wĩna mũtumia moyanire ũguo. Tiga rĩu nĩ gĩthingithingithingĩ gĩa Saitani gĩ gũkũ ĩ. Mũtumia ũcio atũraga nĩ ekũgĩa na Ngai nĩ mũmbi atĩ mũndũ ũcio agĩaga mwana nomo. Acoka no wĩhatĩrĩirie. No rĩu rĩ, aingĩ tondũ nĩ tuondo megwĩkwo. Ituĩka rĩekwo andũ nĩ magũthondekwo. Nĩ mekwagĩra. Nĩ mekwagĩra. Indo iria ikũ, indo iria, indo iria ikwa, igwathanwo nĩ Ngai irĩo cicokie andũ nomo. No ndũngĩamba gũcokio nomo. Ũtarĩ ũrathĩka. Tondũ ũgũcokio nomo, Ũthũke. Wone chance. Ũthũke makĩria. Ũkai mũigue ũrĩa hana. Ũkai mwĩyonere na mwĩiguĩre. Ũkai mwĩyonere. Kondo. Rĩu rĩ, thogora nĩ maitho na kũhutia. Ĩ, na ndĩendagio ĩ gĩcego. Ngai koraigĩrĩra thimũ. Ndĩendagio ĩ gĩcego. Nĩ ndaruta, ndamĩruta gĩcego. Ũkai mwĩyonere. Watuĩke kondo. Tuoka thĩinĩ. No rĩu no nginya rĩu rĩ, Ngai ambaga kũrehe kiugo nĩkĩo kĩambagĩrĩra. Nĩwona Ngai wa ma. Ngai wamba ndambaga gũkĩrio harĩa wĩ kĩonje, wambaga kũheo kĩrĩra nĩgetha wokĩrio harĩa ĩ ndũgathiĩ kwagana. Hena gĩtũmi kĩrĩa Ngai agĩtũmĩte, ti njambe ngũkĩrie, nĩ nyambe ngũhe ũhoro. Koguo ũhoro nĩguo wambagĩrĩra. Andũ ona arĩa ahonagia atĩrĩrĩ, thiĩ na ndũkanehie rĩngĩ. Ĩni no menye atĩrĩrĩ, andũ aya me watho-inĩ arĩa marerwo ũguo nĩ mũndũ ũngĩ na gũkũ ona ndaraigua watho. Ĩma. Ũcio nĩ arabatara kũhonio kana arabatara kwamba kũheo ũhoro. Na nĩkĩo Arabatara ũhoro kũheo ũhoro. tĩtĩ ũhoro ũyũ ũrakinya haha ũũ, njera nĩ ikumwo, thibitarĩ nĩ ikumwo, icithire biũ, no andũ mambe maigue ũhoro wĩgiĩ kiugo. Na andũ aingĩ mũno nĩ mahete ngeithi, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ĩĩ. Andũ aingĩ nĩ mahete ngeithi mũno, Ndĩrona wakinya producer witũ ngeithia. harĩa agĩtuĩka ũũ. Ngeithia ngeithia Kate Jijo wamuona. Ĩĩ. No mwe tũramũrũmĩrĩra, nĩ tũmwendete mũno, andũ nĩ maratũmana ngeithi mũno. Ĩĩ. Na makauga mũndũ ũranjire tũsubscribe nginya andũ tũratũma nyamũ icio tũracia gũcia. Ĩĩ. Na nĩguo Ĩĩ. nĩguo reke ngwĩre nĩguo Ĩĩ. mekĩte. Andũ aya nĩ mamakĩtie. Ĩĩ. Tondũ oro rĩu tũkĩambĩrĩria mwaka, tũkĩambĩrĩria mwaka mwaka Tũraugaga atĩ tũkinyie mwaka ngiri nĩ mũgwanja. ũrakinyia Ĩĩ. ũrakinya nuthu, githĩ tiguo? Tondũ- Tũraugaga tũkinyĩrie ngiri Tũbe. mũgwanja. Mwaka ũrĩkũ ũrakinya nuthu? Mweri kana mwaka? I mean mweri. Oh, Mweri ndarigwo wa- tĩ- ndarigwo. sorry, Ĩĩ. mweri ũyũ wa January. Githĩ tiguo kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mweri. Tũkĩrũga mwaka rĩ twarũgire na ngiri mũgwanja. Ĩĩ. Rĩu twĩ ngiri inyanya na tũgeka atĩa? Koguo Ah, mokĩte makwĩra nĩ gũka. masubscribe-ĩte Ĩĩ. nĩguo mekĩte. Na nĩ Hey. ngatho mũno. Niona ciugo cia kanua gakwa itiraigana. Ĩĩ. Tondũ reke ngwĩre, Mr. Ruto ngĩona mũndũ ũmwe tu wa gũkũrũmĩrĩra nĩ arenda kũiguaga ũrĩa ũrauga rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũkwendete na nĩ mũndũ gũtrustĩte. Nĩguo. Koguo andũ aya nĩ ega na nĩ ndamũkĩra ngeithi, inyuĩ mũtũmanĩte ngeithi, na ona no kũrĩ mareka atĩrĩrĩ, rĩngĩ tũkĩaria makauga atĩrĩrĩ, Kate amba ũtige kwaria ũthikĩrĩrie, kũu nĩ gũgwĩka atĩa, nĩ gũkwĩra na wendo. Noguo nĩguo mũndũ akũraga. Ĩĩ. Mũndũ akũraga ũguo, ti gũkwĩra hĩndĩ ciothe gũgũkenerera gũgũkenerera. Nĩguo. Nĩ wega kũruta mũndũ mahĩtia. Nĩguo. Na nĩ ndĩretĩkĩra andũ aya mandute mahĩtia. Nĩguo. Na kũrĩa makĩona nĩ kwega magagĩtwĩra nĩ kwega. Nĩguo. Na nĩ tondũ ndona producer witũ ta aratwĩra mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na ngatho icio ĩ ihĩtũke ithiĩte kwĩ Ngai. Ihĩtũke ũguo Na ithiĩte kwĩ Ngai, itikarũgamĩrĩre. na itikae kũrũgamĩrĩra. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ mũthiĩte mũgĩtũrutaga. Rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ndanyita, tondũ no gũkorwo nani ndĩ itari-inĩ rĩu, tondũ ta rĩu rĩmwe rĩ, rĩmwe nĩ harĩ hĩndĩ njĩkĩraga nguo, nĩ wega kwaria ma, ngaigua ndĩ na karoho tu ga gũcogotha, koguo ngekĩra nguo tu ũndũ ndĩramenya ũmũthĩ no nginya njogothe, gũtirĩ ũndũ ndingĩ ndĩrenda, ndĩrenda kwagagia tu andũ guo ndĩ macogothe tu. Ũiyo. Kũmagithia thayũ. Ĩĩ, ũira wa ma ngaigua tu Video no nĩ ndĩgabutĩka. Ĩĩ, ndĩgabutĩka, nĩ kaba kwaria ma. Oh, oh. Ngaigua rĩu ndĩ sawa. O ndahĩtũka ũguo handũ rĩ, nĩ ĩĩ, mũtumia ũcio nĩ mũthaka nona ona ndirĩ na meciria ma kũmaruta gwĩka ũndũ nao. No rĩu ũmenye ndũ nĩ mathũkĩte, no ũngĩgema ũguo twĩ watho-inĩ Ĩĩ. ta maka nĩ wega biũ. Ĩĩ, no rĩu nĩ nda realize atĩ nĩ kũrĩ kũgema wĩ watho-inĩ na nĩ Ĩĩ. kũrĩ kũgema wĩ nja wa rũgiri. Rĩu wĩ nja wa rũgiri ĩ nĩ ũgũkenia ngui na kũu. Ĩĩ, nĩkuo mehia. Ĩĩ, nĩ ũgũkenia ngui na kũu. Githĩ tiguo? Ta rĩu No rĩ. rĩu, ĩ, tondũ andũ acio matiũĩ ũgegemia wĩke wĩgemie ũkene, Ĩĩ. moĩ wagemia ũtũkenie. Ĩĩ, na nĩguo rĩu ũru. Ona tũkĩrĩkagia rĩ, Ĩĩ. mũtumia ndũrĩ ndagirĩtio na gũikara endĩthĩ mbere ya mũthuriwe, no aikare ũguo na kũu nja. Aca, ndangĩ angiuma ũguo nja no erirwo nĩ mũgũrũ. Koguo ũgemu ũrĩa wake wĩ rigo-inĩ wĩ rũrigo-inĩ nĩ Wĩ rũrĩkũ? rũrigo-inĩ rwa mũthuri Rwa wake. mũthuriwe. Ĩĩ. Koguo nawe hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩgemia rĩ, Ĩĩ. wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri rĩ, ta wĩgemagie wĩ rũirigo-inĩ rwa Ngai. Rwa Ngai, rũirigo-inĩ rwa maandĩko, Ĩni. rũirigo-inĩ rwa kiugo, Ĩĩ. rũirigo-inĩ rwa ũhoro. Nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩni. Niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka na gũcea kiugo kĩu kĩa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre kiugo kĩa Ngai gĩ cama. Inyuĩ okorwo mwĩ hau ma mũtiraigua cama wa kũburũ gwa kiugo kĩa Ngai, Ngai aromũhingũra maitho mũmenye atĩ nĩwe baba witũ na nĩ atũhũthĩirie maũndũ mũno. Endaga tũmenye maũndũ na nĩkĩo atũheire Jesu Kristo, na nĩgetha nake Jesu Kristo areherwo ũhoro wake nĩ Roho Mũtheru wa ma. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na rĩu nĩ ngwenda tũtanathiĩ, mũheane namba cianyu cia thimũ harĩa. He mũndũ ũragia no nyende kũria kĩũria in private, kana agakũria kĩũria no we tondũ ndũĩ mũno rĩ, no ende kũria mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ũrĩkũ, ũhoro ũcio. Koguo nĩ ngwenda mũheane namba cianyu cia thimũ harĩa nĩgetha mũndũ no ahote kũmũhũrĩra na mũmũtarĩrie ũndũ kana ũndũ ũngĩ angĩigua hihi no ende kũria ona tũtanakinyĩrĩra gũka kũria kana nĩ na tũtingĩkĩhota kwaria maũndũ mothe. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ wĩ harĩa ũngĩenda kũria, koguo ngwenda mũheane namba cianyu cia thimũ nĩgetha tũcoke tũtirihe. Nĩguo kwambĩrĩra. Oh. Ĩĩ. Aya ndingĩcongire. Ĩĩ, tiga. Ndingĩcongire ndauga atĩ njetereire atĩ rĩu mũrĩkie. Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ Ĩĩ. Nĩ 07 05 560 757 na thimũ ĩno nĩ horetie thaa ici twĩ nawe haha Ĩĩ. na nĩ ngũhingũrĩra ndauma haha. Ĩĩ. Mũndũ ona ndĩraingĩra ĩ Ĩĩ. akandũmĩra message tondũ no ngorwo ndĩ kũndũ kũndũ ngĩroka ngĩgate tũkĩheana ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũyũ kũu ũkanyandĩkĩra ĩtagwo message. thamanji Ĩĩ. nĩyo message Ĩĩ. ũkanyandĩkĩra ndũkauge atĩ ĩ mwanake ũcio atinda aratũhe namba na nĩ ahoretie. Ĩĩ. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ rĩu thaa ici ndũngĩhũra ta rĩu ndona kuma haha ũguo kuma haha ũguo ndona Ĩĩ, ndona hena andũ marageria kũhũrĩra rĩu ĩ ingĩaga gwĩka ũguo ĩ nĩ ngũkorwo yani ĩkũhũrwo ndĩ haha na ti wega. Ĩĩ. Nwanyita rĩu ĩ koguo ĩ nĩ 0705 560 757. Thengiũ mũno bwana Ruco nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe namba ciaku Ĩĩ. na gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ ngatho nĩ mũno. tũkenete Ĩĩ. nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũruta. Nĩguo. No na twagwĩta rĩngĩ githĩ ndũgũgĩũka? Ĩĩ nĩ ngũka. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Na ke mũthuri mũrata witũ aheane namba ciake cia thimũ nĩgetha tũcoke tũtirihe. Niĩ namba yakwa nĩ 0708 212 312. Cokera namba ĩyo rĩngĩ. 0708 212 312. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ ũngĩenda kũmũhũrĩra thimũ na ndakĩrwo thimũ icio nĩ horie kwa ihinda rĩrĩ no twakiuma haha no ũhote kũmahũrĩra na nĩ ũkũmanyita. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kijiji Official, thengiũ nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya ihinda rĩrĩ twarĩkia kũmĩtiriha. Na ngũririkanie o rĩngĩ atĩ twĩna dinner itũ ya single kana able mothers na able fathers na widows and widowers mweri 11 mweri ũyũ tũrorete wa kerĩ. Nĩ pre-Valentine's dinner ĩgakorwo ĩ harĩa Blue Springs Hotel kuma thaa 8 cia mĩaraho, namo marĩhi nĩ ciringi 1500, na tondũ nĩ mweri wa wendo andũ 100 a mbere megũkorwo makĩrĩha ciringi 1000 tu, na koguo ũngĩkorwo wĩ hau no ũhote kũ book slot yaku na nĩgetha ndũkanakĩhingĩrĩrio tondũ nĩ first come first served, na magĩkinya 100 no kũhinga tũkũhinga. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩrorera, mũgatwandĩkĩra message, mũgatũhũrĩra thimũ, mũgashare video ici. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na inyuĩ mũkoretwo mũgĩ-subscribe, mwathani amũrathime na nĩ thengiũ. Nawe ũtagĩ-subscribe-ĩte ndakwĩhoya tu ũhe kĩheo kĩu gĩa gũ-subscribe YouTube channel yakwa Kate Gigi Official, nake Ngai no egũgĩkũrathima. Namba yakwa ndĩrĩ ĩracenjia nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Mwathani amũrathime naguo thayũ wa Kristo ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũraikarania na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Shalom, shalom.